tukiarirwo ni riwa hanini nä reka wega tondu thikå ithatå the last 3 days reke tuge nä kwaheha kurarä ona gathano at least må thä nä gå cangararire kidogo na ndauma wabici yakwa ĩrĩa ĩ Buruburu o harĩa Buruburu Complex Center na mũndũ wothe ũngĩkĩenda sessions cia kũnyona physically no acere kũu ningĩ ũngĩkĩenda cia online icio nacio no tũkĩonane nawe na thimũ na andũ makĩnũmĩrĩre thĩinĩ wa handles ciakwa marĩtwa njĩtagwo Aunty Truphena thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa TikTok nayo namba yakwa ũngĩenda kũnjarĩria nayo ukujariria kuhitukira 0726232917 0726232917 ukibuku session uhurire kiuria unyandikire very good karibu muthenya wa muthi thank you muno ni tugugutanyaga ndake na ndamukora inyuothe muthi mwi full house nginya muthoni wa wanja na muthoni ura ndirona akiamumo muthi ni akwihaririirie ndirona ta mundu urambika ha no nie nani yakwihotoreire ni arona koguo girl child ni arona kwa muthi ta komitetera no nie ndikirakimaka ona ndiraina karibu asante muthi tuthiete mwe nginya ciuria-ini na tukwambiriria kia mundu uroria atiriri Aunty Truphena boyfriend yako atindaga akingomba mbeca na maita maingi akomba ndacokagia tondu nionaga nie ta ngoragwo na mbeca no akauga riu muiritu umuria wakiuria rauga atiriri mbeca iria akoragwo nacio ri ni uteithio uria aheagwo ni baby daddy na akauga baby daddy ana provide everything no the boyfriend ni mukombi na akombaga ciao cia baby daddy he handu hau hena mahiti hari andu eri wa mbere boy child ukaingira muturire-ini wa muiritu nduri onaki ukanjia kuria mbeca iria araheo ni ithe wa mwana kuu ni gutwika irresponsible na njira nene muno na mahitia macio mangiri ni ma muiritu ni undu wa kuya mbeca iria ciagirirwo ni gukorwo cikihuthirwo ni mwana iria tumagirwo ni ithe akanengera mwanake na nikio nginya ni njugaga atiriri ati angikorwo nduri na mbeca ri kana ndwicaritie kimbeca na ti ati we mutongu ukorwo tu ni afford basic things eta basically ndubataire kuingira dating ona ndubataire gukorwo hakuhi na thoko ubataire gukorwo wi haraihu muno tondu thoko ndikwenda mundu utari na mbeca ciake arehota tondu kuingira wanjie guthinia ngi unaona mwanake waraingira thiini wa relationship ino akanjia guthinia muiritu na nuona no marafora baby daddy na nuona uria ini sister go horo wa co-parenting ati andu meke co-parenting wega no nuona riu ciaheo iroka kwerwo na gukurungu ni uyu ni boyfriend riu boyfriend yo hano rire hano mwana urarerwo ni baby daddy uyu the provider riu baby daddy ararera ciana igiri akarera mwana wake na agacoka agakirera mwanake uyu nona na nikio riu co-parenting ri ni urona nikirarituha tondu ona matirakorwo mari faithful na kuria mbeca irathi airitu aya riu koguo ri mwiritu abataire gutigana na relationship ino tondu angiko ni uradate mundu utangihota ku afford basics ri tigana nake ni aguguthinia agugutua muthinio tawe date mundu urahota kwigurira kiria airtime mundu urerihira nyumba mundu wirugamitie handu tiga gutinda ugithambia andu uheagwo mbeca ukaheana mwiritu abataire kuhera relationship ino ona tutarikitie program ino nigetha a save mwana ule uyu athie na mbere na guteithio ni baby daddy tondu baby daddy angimenya riu nayo provision ya mwana ni athira ni gwathuka na inyuanake tigai guthie kundu mutwike ni inywe riu muraheo kila kindu mundurume ni kwifaritia no anti niki kiratuma nyone ta atiriri na I could be wrong niki kiratuma nyone mwanake uyu ri uyu muheo wa mbeca ri akorona ti kwihota atehotete no tondu muiritu gatiriri mwanake onaga ta muiritu we mbeca muno akorwo ni oguo mwanake akiona ta muiritu we mbeca muno kauga ndi mukombe 5,000 ndaga mbeca utiri hindi ungikomba wina mbeca reke ngwire
Gathaia mbeca citiĩhithaga mũndũ ũroka gũkomba mũirĩtu mbeca rĩ ũcio nĩ mwanake ũtarĩ kanyamu nĩ thĩna ũramũgia in fact onake abataire eherere relationship ĩno athiĩ acarie ibarũa na kũu ambe ethondeke kĩmbeca ti atĩ ndũngĩkomba mbeca atĩ for fun atĩ ndũngĩkomba mbeca tondũ nĩ ũraciona arakomba tondũ ndarĩ koguo mwanake ũyũ ndecarĩtie financially nĩ ambe athiĩ ecarie toko na ti gũkomba akombaga nĩ kiugo ahũthagĩra kĩũru gĩa gũkomba akorwo no gwĩtia no nĩ amenya we ndagacokia ĩni na nĩ ũru ũguo tondũ ũyũ nĩ conmanship ĩrĩa ndĩrauga ĩkoragwo dating rĩu ũcio nĩ mũbori tondũ nĩwona arakomba mbeca na ndaracokia nĩ kũiyaragia mũirĩtu thiĩ harĩ gĩkĩ kĩa ũroria atĩrĩrĩ I have a man ananikatia na story za X alafu atirimwe ni amuragia atiriri ni mimi unapenda ama ni pesa zangu riu aroria atiriri muiritu muria wake uria anti Trufena with this attitude is this man the right guy in a relationship ya kumuria atamuragia ni wendete kana ni mbeca riu ri hena red flag igiri major ya mbere ni kumukatia na story cia X koguo ndari ahona athiaga kuri we atua kumukatia ri riu mistari ya kumukatia ri ni kumuhe uhoro wa X akimwiraga uru wa X hihi agikimwiraga uria turithirio ni X no kigathie hari mundu uigu agikuhe rugano rwa X ucio ndahonete abegeririe kuga ati uria X ari crazy umenyo nawe you are the next crazy X loading at the difference when we the next X crazy loading undu uri ungi naguo ri unginditi mundu utari muhonu ri ni ari gutirihuragia na ironda tondu araheana kiria nakio ni mundu heart koguo ndari kindu kingi angikuhe tigaruo ruria aragerera koguo ri ucio ni mundu utari muhonu na hindi ria kuhona ndakumucagura no kumiria kaumiria na karia twite undu wa keri aramuria atiriri we ni kunyenda unyendete kana ni mbeca koguo ni kuonania atiriri mwanake uyu ri ndendete mũirĩtu ũyũ na ndangĩhota kũmũtrust ningĩ rĩ nĩ ũra imagine mũndũ agĩkũria atĩ nĩ wendete kana nĩ mbeca kaiana cigana ici ingĩtũma endwo na mũndũ age kũmwenda na wendo wa ma kaiana mbia cigana ona tũgũkĩrwo akĩrutaga na World Bank no wacabaga mbia ũcio nĩ mwanake mwĩtĩi mũno na mwanake wĩna ngũrũ nĩ ona harĩa ndĩmatetagĩra andũ aya nĩ maranire ti down tamenya tondũ rĩu rĩ ta imagine mũirĩtu ũke harĩ we akwende wega ũcio ũmũrori ũguo na kĩnyiria ũmũria atĩrĩrĩ ĩni nĩ wendete kana nĩ mbeca ciakwa rĩu nĩwona icio nĩ two major red flags na mũirĩtu abataire kweherera thĩinĩ wa dating ĩyo na nĩkĩo dating ĩ important nĩgetha wona red flag rĩ ũgacieherera nĩeherere mwanake ũyũ na atige kũdate mũndũ mwĩtĩi tondũ mũndũ mwĩtĩi ndonaga mahĩtia make na mũndũ mwĩtĩi ndangĩmwenda in fact ona angĩrutanĩria atĩ amwende mwanake ũyũ arĩonaga no mbeca ciake irendwo mũirĩtu nĩehere atige kũdate mũndũ ũtangĩmwenda na nĩ mũndũ ũramũcokia thĩ ona self esteem yake no amĩcokie thĩ tondũ ndaramuonera kĩene nĩ amwagĩire kĩene arona mbeca akĩheanaga ndeto cia X nĩ amweherere reke athiĩ na mbere na gũcaria mbeca ici na kĩngĩ ũrauga atĩrĩrĩ Aunty Trufena my girlfriend of 3 years atĩ nĩwe wamwĩrire matigane ma end relationship no akĩmwĩra atĩrĩrĩ we can still be good friends but we cannot be boyfriend and girlfriend rĩu mwanake arauga atĩrĩrĩ atigĩtwo hau gatagatĩ-inĩ confused akarigwo atĩrĩrĩ no to break up na mũndũ no anjĩre atĩ no tũthiĩ na mbere gũikara tũrĩ arata rĩu rĩ mũngĩkagĩa break up na mũndũ rĩ ndukana mutue murata muno murata wa hakuhi X ndungĩmũtua murata ona ũngĩenda X ũbataire kũraihanĩrĩria nake ũrĩa kwahotekeka tondũ rĩrĩ oya scenario ĩno mũirĩtu nĩoka era mwanake ndĩrenda tutigane
angĩkorwo nĩ arenda matigane rĩ tiganai gutigana nĩ gutigana gutiri gutigana nuthu kana kuota gutigana nĩ gutigana ningĩ uyu uroka gukwira reke tutigane ucoke ngutwe muratari arenda akuige haha athie na kuria ri no yathie na kundu kumuria to ni mutiganite athie na kuworura eyururia ri tondu ni akuigire zone ya friendship ri agagukoroha hau haha agukorwo haha ri akawoka no woriugaga ni murata no menye ungiiga x ta murata waku wa hakuhiri nduhonaga tondu kuhona kuria kunene ri ni kwamba kweherera x na muno emotionally na nie ndinauga x atuothu ndinauga x atuothu no ndauga atiriri gutire hindi ungithie ugurario kironda ucoke uhitukagire o haria waguraririo ri ukahitukiria kironda kiu kiriuraga thakame o muthenya koguo ni urabatara uthie ukuneke kironda kiu no kiehererie hari kiria kiaguraririe na riu koguo ri mundu rakwira utigane nake no umuige ta muratari ucio ni mundu selfish na ndari na bata na kuhona gwaku nigetha we ohoneri mweherere gutigana ni gutigana gutire gutigana ki ni rimwe riega koguo ndagetikira kumutua murata na wake wa hakuhi na ndinauga agituo thu no ni amweherere na githungu tugaga atiriri ekire mihaka kana create boundaries nigetha hote kuhona ni atige gwitua mwega hau akiugaga riu turi arata kuri andu angi nao mendaga friendship nigetha matikaigwe ruo riu mendaga o gukorwo ati ni uramwariria gakwira hairi riu ukaigwa wega tondu nayo break up ni ri ruo ni agerere ruo ru tondu yo ni njira ya kuhona ungirwa avoid ona uture miaka 20 no ukarurwara ona waru postpone no ukarurwara koguo o thaa icire ni eke atia ni igwe ruo na ex ndagatuo murata wa hakuhi mwatigana ni mwatigana gutigana ni gutigana rimwe riega ria kuigana aya muthe ketala ndarahuga ngoro ni ndimeraga atiriri mi ama truthful counselor ona matikona mutarani ungi truthful tani waragia ma ruri atire bata wa kubit around the bush kire na mwanake arauga atiriri ena mademu eri na ni amendete eri umwe menake guku bururi-ini ucio ungi enja wa bururi athukumagira nja wa bururi auga kuria Qatar au kauga uyu wa guku bururi-ini ri ni mwega muno ni muhoreri na ni mwinyihia na actually tondu makimenya na ndari wira niwe wahangire nginya at least riu nionire kawira no amuhangire wira kawira kare araruta uyu wa guku Kenya uyu wa guku bururi-ini na kiuria wa kuria Qatar ri akauga ni mwega uyu matiaragia muno wa kuria nja wa bururi tondu na kuonana no kunini no akauga na kiu wa kuria nja wa bururi ri ni akoretwo akimutumira financial support ni in short ni amutumagira mbeca na imwe nicio arauga ahũthĩrire guteithia uyu kiri guku bururi-ini riu akauga anti mimi nawapenda wote but I don't know nichague nani kati ya hawa wawili yes riu umwe ni financial no yungiri niwe wetheire mwanake uyu wira mwanake ni wamwetheire wira yes na ni wendete no no uri ngirauga ni amwendete ni ta kuonania atiriri uria no akorwa mwendete tondu ni ena mbeca waja wa bururi riu ni wona service muturire uyu wayo no uyu na nuona uri andu maraio meja ya bururi uratumira mwendo waku mbeca na irario ni mundu ungi maranjia tu biacara no ni uri ugia kwina kwina ndakwira oko kwina conmanship ekuo niria iwendo-ini na muno dating-ini na igwa ngithi na gukungianagirira dating yeherio mbeca andu mangeheria mbeca dating-ini wendo ungicoka uria wari wa kiambiriria uria original tondu riu ri confusion ino ya mwanake uyu ri irarehwo ni bia tondu riri ko muiritu ria ndamutumagira mbeca ri auge dating ndikoragwo na mbeca ni kafu ri mwanake uyu no akorwo akienda guthura no mwende no endete nake muiritu menake Kenya ri no akorwo amwendeire mbeca iria mwanake uyu arutaga mwena uriku uria wa Saudi
na naguku njari dust is constant riu ri uguo mwanake ri no akorwo ndendete uria tondu uria ri ni mbeca mutumagira koguo wendo arawonania tondu kwina mbeca na no akorwo ningi ri ndendete muiritu uyu muiritu no muonagia wendo ni undu wa mbeca iria arona nuria muteithitie tondu dating yaingira mbeca ri wendo umagira ndirisha ugathie ona ti murango ndirisha ugathie tondu mundu uyu ruambagiriria gukwenda ni undu wa mbeca na gutiri mundu thuire indo cia bure ndungithura mbeca cia bure uthure kuigirwo biashara ya bure na kila kindu koguo ndreciria atiriri mwanake uyu abataire gutigana na iritu aya eri atue matua ma gutigana na iritu eri othe mari eri athi handu keheri-ini ethugunde uguo evaluate amenye atiriri nie ndirenda mutumia uriku andike qualities icio ciothe qualities ciake cia machino uria wa Saudi amwe cia amweterere cia machino uyu menake ri amweterere kana akimuhikie ciaga kumachino uria kana uria ri ahiro acoke thoko acarie mutumia auge otepotea tondu riu ri acungiriirie guteaya eri taru ona ahikio we guku Kenya ri uyu mwendeire ni bia ri ni uria wa Saudi ni akumenya atinie muferethi wa bia na akio tondu ringi amwendete ni mbeca ri muferethi wa tinika ri nake ndagithie age bata arucie andu aya eri na riua rimwe koguo ri hatiri muiritu thaici ingimwira ni uyu kana ni uyu niwe ambe atigane nayo acoke evaluate amenye ni kia ni mutumia uri kwarenda muturire-ini arore kana ni aramachi hari uyu kana hari uyu okorwo hatiriri atigane nao ni kigeranio na tiga kuriaga mbia ciene okorwo ndarenda mundu ni atigane nake kwira uria wanja wa bururi anatuma pesa ucio ni provider pesa ikifika hapa kuna mtumizi iko yo ni receiver koni manship bururi na wakirito hire wendo wendirio mbeca baribari Reke twambe tuikirie tugucokereria na Aunty Trufena 11:42 na ngorire haria thoko ya Sokomuro ya star 624 hash thiini wa thimu yaku no wigurire TV kwina shopping voucher kwina nduthi kwina solar kwina ginya itangi wahura star 624 hash thoko ya Sokomuro na mbeca mundu ahuthagira gatagati ga ciringi 20 na ciringi 60 Classifieds. The Mark Hotel, where every stay is a masterpiece. Karibu The Mark Hotel. Wokonoku Okenagira, luxurious accommodation, conference facilities, restaurants, swimming pool, gym and health club, spa, steam and sauna. Na motugata magi maigi. Nige deto jagare uniate reukore na Mark Supermarket. Bei nafuu kila siku. Haha, nego kenera weka shopping ya irio mithemba itiganite na indo ingĩ nyingĩ. Parking nene na gitire tukoragwo Thika Road Kihunguro Ruiru. Hora thimo 0141038756 kana 0141038757. The Mark Hotel, where every stay is a masterpiece. Kameme Classified. When your family's name is on the door, business is personal. You need to govern wisely to protect what you've built, fund seamlessly to keep your daily momentum going, expand fearlessly into new markets and offshore opportunities. Plan ahead so the next generation can succeed proudly, and partner deeply with experts who understand the weight of your legacy. Stanbic Family-Owned Business Banking, where family means business. Let's write the next chapter of your family-owned business together. Visit www.stanbicbank.co.ke today. Stanbic Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Muragori ngoria ri nuwonete macumbi maya mero maihiga kuma gwa Vital Animal Health. Ndirigwita andu ngihituka no kai ndimonete uyu urona haha ri wetagwo Vital Milk Block uteithagiriria ng'ombe kuongerera iria. Uyu naguo ri Vital Fertility Block wa guteithia ng'ombe gwitia ndume na ihenya. Hari ungi naguo haha wetagwo Vital Growth Block wa guteithia njaũ gukura na njira iria njega piu. Uyu naguo uyu ri wetagwo Vital Pregnancy Block wa kuhe ng'ombe yaku iria ina ihu mieri iri uguo ya muico. Mena ginya cubu wa ng'ombe cia
cia nyama uretwo Vital Meat Block. Uyu tigagirira ng'ombe yaku ni agia na uritu mwega. Ni thio twaga kurithia ng'ombe wega. Cumbĩ uyu tumiritwo hamwe na maria ma powder kuma gwa Vital magiragia ng'ombe wega na ikagia na riri. Wenda kugacĩrithia ũrĩmi waku wa ng'ombe, tũmĩra macumbĩ ma ihiga ma Vital Animal Health ũmũthĩ. Nĩ thaa 11:45 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Rĩrĩa ũkũnyitwo nĩ ruo, cagũra kĩrĩa ataaramu macagũraga. Panadol Extra ĩrĩ na hinya maita matatũ wa kũhoreria ruo ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Nĩ ũndũ wa kũhoreria ruo na ihenya na mĩtũkĩ na ciringi 20 tu. Ruo rũngĩthiĩ na mbere, ona ndagĩtarĩ. Aya, thaa 11 na ndagĩka 46 gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩcokereria na Anti-Truphena. Tũgĩcoka thĩinĩ wa ciũria. Na kĩũria kĩngĩ anti. Arauga atĩrĩrĩ, Anti-Truphena, ndĩrapostire boyfriend yakwa WhatsApp status, Facebook na Instagram. No arajamu mũno na arareact kaũndũ itarĩ ndona areactĩte ga kũrakara. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, Anti-Truphena, why would he act like that? Arauga confused. Nĩkĩ kĩngĩtũma boyfriend arakare nĩ gũpostwo nĩ girlfriend? Aramũihũririe guothe nake, aramũihũria IG, aramũihũria WhatsApp, aramũihũria Facebook. Rĩu rĩ, no hakorwo na itũmi. Gĩtũmi kĩa mbere nĩ rĩrĩ, mwanake ndarendaga gũpostwo, kiugo na nĩkĩo the major. Na kũrĩ andũ matendaga gũpostwo ona hanini. Na ningĩ rĩ, kwĩna wendo ũrakorwo wĩ wa ma behind the cameras. To nginya post mũndũ nĩgetha wonanie nĩ mwendaine. To nginya post kwanza dating na no igua dating ona nĩ interview mũreka na nĩ tũthiĩte kambuni gwĩka ati interview. Ona mũthoni aragũikia ci. Mũthoni gwĩra gũtigane na mũthoni. Rĩu to nginya post mũndũ. Haya, rĩu nona interview rĩ ndũngĩthiĩ kambuni wathi weka interview ucoka wambĩrĩria gũpost gũkũ kiugaga atĩ kũu nĩkuo ndĩraruta wĩra na nona ndũrĩ approved. Koguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩratũmire mũirĩtu ũcio rĩ eke atĩa arakarĩrwo nĩ mwanake. Gĩa kerĩ nĩ atĩ mwanake no akorwo ndatuĩte nĩwe, mũirĩtu nĩwe ũretua nĩwe. Mũirĩtu ararũga mbere ya ndarama nĩgetha askie any admirers. Ona gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ magĩthiĩ gũposta na hĩndĩ ĩrĩa dating-inĩ gathaia rĩ ti ũndũ mũnene, nĩ kũmakia andũ arĩa othe mangĩũka harĩ we. Ũkona mũndũ apost rĩu ũgapost mwanake hau ũkauga huyu ni wangu tunaendana. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ kana nĩ opinion yaretha kũikona nĩ other interested party rĩ agĩũkĩarie reply nĩ ta ũrĩa ũhiki ũtangathagwo maita matatũ wĩragwo atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wĩna ũndũ rĩ augire kana akore father mwene mĩceni one rĩu nona wauga ũguo rĩ rĩu nona arĩa marenda gũkĩhinga nĩ magũka hau comment-inĩ rĩu ũratangathĩrwo kũu rĩu koguo mũirĩtu rĩ ĩyo nĩyo ũngĩkona nĩ ũratuĩka pressure gwĩkĩra mwendwa waku mũradate thĩinĩ wa social media rĩ umenye relationship yo ina thina tondu uramupost ni insecurity he kaundu uraigua he validation urenda kuma nenda-inĩ na hena kaundu urenda kuigua kuma nenda-inĩ koguo ndikinyanĩire na njĩra nguhĩ ndikinyanĩire rĩu koguo rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ abataire kũmenya atĩrĩrĩ I respect the feelings cia mwanake nĩ angĩrathire kwĩra mwanake atĩ nĩ mũthĩ ndĩrenda gũkũihũria guothe nenda-inĩ koguo wĩharĩrie weyona nona ndanamwĩra koguo mwanake rĩ nĩkĩ atarenda na rĩu rĩ
mwanake angikorwo decidete niwe ri no nake riu nake ni akimakia andu aria hi mwanake arageciriria ne abaske ya other potentials nona na riu ndungihota guka uskire andu ni mundu tari urakuhura muhuri niwe ni atige kwihura muhuri na andu matige kuhika maundu na gutengeria syllabus tagutharana mundu atige kwihurira muhuri ndagika mwisho mundu ni akagea na mutumia wake na muthuri wake gutiri utakahika kana ahikanie riu koguo ri mutharano uyu ni utige na gutengeria syllabus ino ri andu matige tondu ona riu aratengeria na riu relationship ino ri icungireirie guthira tondu wa mbere ni yaingiria insecurity na yaingiria na muthingi ucio ri wenyenya riu koguo ahe mwanake time one kana ni akumuohera kana ndakumuohera ake akumuohera akimenya ni consequences na hindi ingi angigakorwo na mundu ndakanathie kumutangatha ku askeage other potentials agitangathaga ku ahorere nginya riria kahurwo muhuri ahorere nginya mucere ucio hwe mai mari heno ngi arauga Anti-Truphena tukoretwo in a relationship na muthuri uhikanitie and he provides everything, he is very good to me no kauga atiriri juzi tu mutumia wake muthuri uyu ni aramenyire uria kurathie na mbere na riu muthuri thutha wa mutumia kumenya ri aramua ku block muiretu kila mahali riu akauga atiriri muthuri no huraga thimu riria arenda no riri ringi muiretu ndangihurira muthuri o thimu ndangimutext tondu amublokete everywhere riu aroria what should I do Anti-Truphena yes riu ri ara provide everything na everything ni ndakiugire everything ni irio hatire kindu kingi muthuri we ndangi go provide atiga irio na ni mokaga na gukukuga ni tuguragirwo broti cieha ungigurirwo broti ati ana property ni cia mutumia wa mburi riu acoke ugi atiriri ati mutumia wa mburi nume urathire aramublock thimu-ini ya muthuri yani ona ndarona ni arahenio thimu ni ya muthuri mutumia arokira na tena reke tugitue ni mutumia uramublockire muthuri ndangimwani block macio ni maheni maria uiguaga airetu mahenagio ni athuri aria mahikanitie the lies that bind ate nyona ndirendaga gukublock ni mutumia ura blockire na riu koguo ndukiani block no riu tondu muthuri ndarenda nikio nikumenyeka aramenyekire nikumenyeka no riu anamenyeka aramublock we mwene tondu mutumia ndangikorwo na uigiririku iguru rigie thimu no aramublockire niki tondu ndarenda gwake guthuke riu arenda guthia hari mutumia akamwira atiriri ni ndi mublokete koguo tutiri hamwe agi protect family yake ningiri reke tukiuge atiriri ni akimu block muiretu akiaga kumwani block niki haya macio ni maheni mamwe maheni makeri aramuhurira thimu riria arenda kumuhurira thimu hindi riria arenda ni kuonania atiriri ndakoragwo amubataire hingo ciothe akoragwo amubataire mathomo maria aramwenda ni wa kando no tori ungikorwo na irio main haha na ni hari ga side plate na haha ru ni side plate yaha ya hegi koragwo na tumatunda na tutui no main ri concentration ni guku ndingi hari ugwati umwe muthuri wene angeigua ta uikarire muturire-ini wake muno ri na githungu tugaga overstay ni ambagiriria tukakara tutu twa kukublock akaigua no uikarire muno tondu muthuri wene ndendaga gukudate muno kana gukorwo nawe muno ni anogaga gotwe ihinda inene twe ihinda inene riu ni ambagiriria tukakara tatuliku tatutu ungikona wambiriria kublockwo time yaku riu irathi expire oguo your term is done license yaku ni expire riu na license igiuka ku expire no mundu ni atumagirwo notification ici riu nicio notification ni cia kublockwo na sticker inspection
Renewal. Yes. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ ehera sticker rĩu nĩ ciambĩrĩirie gwĩka atĩa kũhũthĩka koguo rĩ mũirĩtu nĩ amenya atĩrĩrĩ kahinda gake rĩu gagũthiĩ gagũkirĩrwo na kwaga everything ciarauga karathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria mũthuri wene ndakũigaga ihinda inene mũno wĩ side chick nĩ ũkinyaga handũ time we ka expire agathiĩ agacaria ki kandarathi kau nĩ kare expire one contract we gathiĩ thirĩte nĩ ũmũnogagia na nĩkĩo ndĩmeraga matigane na athuri ene na matingĩigua rĩu nona kandarathi yathira nĩ ũguo acokaga gũtũtũmĩra kĩũria rĩu henda kĩngĩ na Gagal Child nayo mũthĩ nĩ kĩonetio ũhoro ũũ nake nĩ ũngĩarauga atĩrĩrĩ my boyfriend tulijuana na makehaso hamwe na akauga nginya nĩ amũteithĩrĩirie financially kũrũgamia biacara ĩrĩa boyfriend arutaga no akauga recently aracokerera mũtugo wa kwaragia na ex wake na mũirĩtu amũconfront akauga atĩrĩrĩ atĩ ex tulijuana na yeye before wewe na siwezi mchukia nitafanya nini rĩu arauga to make the matters worse rĩu the boyfriend has moved in with the ex na rauga nĩ amũsupportete akauga nginya arutete mbeca ciake kumuteithĩrĩria wĩra wake ũrũgame sasa amemtoka na pesa yake ambayo alikuwa amewekelea kwa biashara ndio hiyo sasa now I can't access them yes rĩu rĩ ndauga mbeca citige kũinivũvwo thĩinĩ wa dating rĩ rĩu maya nĩmo macũngĩrĩria tondũ rĩrĩ mũirĩtu oire mwanake akĩmũthambia amũthambia rĩ agĩthiĩ akĩmũboost biacara-inĩ mwanake arathera ex aramuona ex amuona rĩ aramenya we arauga rĩu we mwanake to wamuonire kũ rĩu rĩ arauga kĩratũ gĩkĩ rĩ nĩ kĩrekwo gĩkĩ atĩa gĩcae rĩu nake mwana mũirĩtu mwa ex rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ aratigwo matawa-inĩ danger kana ũgwati ũmwe wa gũthambia mũndũ rĩ wa mũkora thĩ rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wa mũthambia rĩ wa mũiga kĩrathi kĩu rĩ nĩ ageragia gũkweherera nĩgetha ũtige kũmuona tarĩ we wa mũtwarire hau na ũtige kũmuoya na ũhũthũ rĩu nĩ athiaga kũrĩ andũ angĩ matamũĩ arĩa macemania nake thambĩte rĩu marĩa macemania nake thambĩte arĩa maramũ appreciate atĩrĩrĩ na nĩ warutire wĩra na nĩ wekire atĩa na kwahotekeka ex ũyũ wake ndaramenya kĩhumo kĩa biacara ĩrĩkũ ĩno na ndaramenya kĩhumo gĩa gũtherema areciria no mwanake maũndũ make maikarire wega kuma matigana no nĩ harĩ na mũndũ ũrokire arathambania ndũkanathambie mũndũ ndaramenya kwĩna grants cia kuma kwĩ another relationship he boostira ikio nĩ gũpampĩtwo resources nyingĩ resources iria ciĩ kũu rĩ ndikwenda kuga nĩ ta ciakũ no resources icio nĩ nene mũno rĩu rĩ rĩu rĩ za mtu binafsi rĩu we ndĩrenda kwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩ amũtigĩte na ndũkanathambie mũndũ ona ũngĩkamũkora handũ akĩruta biacara ya the view ndũkanagerie kũmĩboost atĩ tondũ nĩgetha mũdĩti mũiganane ndũkanagerie wona wathambia mũndũ ũcio athera na ekĩra nguo theru ndarĩ hĩndĩ akũbataraga na ndarĩ hĩndĩ angĩkwenda ũngĩkaigua nĩ ũrenda gũthambania rĩ ingĩra bafu wĩthambe ũthiĩ ũige biacara ĩngĩ kana ona advance ona makĩria tondũ mũndũ mũthĩni rĩ kana mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũyũ ũrathambia rĩ nĩ akwendaga no ndakwendaga tondũ nĩ arakwenda nĩ tondũ nĩ ũramũteithia thĩna he ũndũ ũkaga ũkauga yes nĩ ũkũnyenda nĩ ũnyendete tũgatigithanio nĩ gĩkuũ ti mũndũ ũcio ũraria nĩ thĩna nĩ thĩna ũreka atĩa na rĩu rĩ nake warũke mini augire atĩrĩrĩ atĩ we ndwarĩ witũ nĩ thĩna wa gũtuĩte kĩ witũ koguo rĩ nĩ thĩna wahanaga torĩ witũ rĩu mwanake ũyũ nake rĩ nĩ thĩna ũrahanaga ũratũmaga one mũirĩtu one ta mwendete no ndaramwendete ona ĩngĩkaura nginya ya mĩcumarĩ ndũkanathambie mũndũ angĩkorwo mũndũ ũcio ũramũkorire thĩ reke ikare thĩ ona tigana nake thiĩ kũrĩ arĩa methambĩte okorwo ndũrenda kũiywo
no riu acio nĩ andũ merĩ thĩinĩ wa relationship acio nĩ andũ me dating na nĩkĩo rĩu ũyũ araslip agathiĩ nginya kwĩ girlfriend nona dating tigana mbeca no tige gwĩciria atĩ no ũrute mũndũ kienyeji atĩ rĩu mũthambie ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ wahota gũthambia mũndũ na ndũĩ history ya andũ arĩa mana mũthambia nĩ mũndũ ũtangĩthambĩka nĩ mũndũ ũtangĩthambĩka ndũĩ history atũraga hau athambagia agecokio mũtondo-inĩ one rĩu akoragwo na gĩko kĩingĩ agoka agathambio agacoka hau rĩu nĩ conmanship ĩrĩa ekaga atĩa ahũthagĩra rĩu koguo rĩu woka ta mũsamaria mwega wathambia mũndũ ũtangĩthambĩka na ingĩ ndũramenya nginya nĩkĩ gĩtũmaga age gũthera no kona ex ũyũ acoka kũrĩ we no kona ake nĩ amũthambĩtie na rĩu to airĩtu marathambio no akĩigua nginya arume nĩ marathambio na arume nĩ marathambio na arume nao megũtua gũthambio mathambagio na mbeca nyingĩ tondũ mũndũrũme nĩ akuotaga kĩbiga kĩnene o ta mũndũrũme project cia arume nĩ cia mabeca maingĩ mũirĩtu nĩ okaga kauga atĩrĩrĩ ndĩrenda nyambĩrĩrie kahaca ga kwendia nguo ka budget agagĩkutio kanini mũndũrũme akuotaga 100,000 mũndũrũme angĩtua gũkonia ũkuonaga mbeca nyingĩ mũno nĩ thinacara reke twĩkĩrĩre gaturumo hau mũthenya wa mũthĩ na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa ũguo mathikĩrĩria nĩ ngwenda kũgeithia ngeithi cia mwanya kũrĩ clients akwa othe na ngaigua ndĩkĩte nĩ ũndũ wa gũthura nduĩke mũtarani wanyu naguo mũthenya wa Saturday nĩ weroka nĩ ngathiĩ kũrĩa Limuru atumia othe a Limuru dikonary ya ICK nĩ tũracemania kũrĩa kanitha-inĩ wa ICK tũthome maingĩ megiĩ ũhoro wa stress management neroko nĩ atumia a Mothers Union na rĩo igongona rĩratabanio nĩ Canon Catherine mũtungatĩri ũrũgamĩrĩire dikonary na mũkĩhe ngeithi nĩgetha ngatwarĩra atumia mageithia mũno aya nacio ciao nĩ ngacokio haha aya angĩkorwo nĩ ũragera through depression kana anxiety kana mathĩna mothe ma meciria kĩhiko-inĩ kana mwana waku kana dating nĩ ngwenda no ingĩkũhoya book session either physically thĩinĩ wa wabici kana online ĩrĩa ĩkagwo na thimũ nayo namba yakwa ya kũnginyĩra nĩ 0726 232917 0726232917 Ngai amũrathime mũno na mwende tũcemanie next Wednesday. Thank you Auntie Trufena. Ngĩonoge na hwaĩ-inĩ mwega na kiumia kĩega. Na inyuĩ taguo.